Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria matu na niguo doka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi dagika mugwanja tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass mita tu 300 na kundu guku kurigiceirio ni thitima gukarigiceirio ni mai gukarigiceirio ni nginya security kwina police post na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti cimaracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu na nguririkania atiriri ati broti cina title deed ekuo wariha kana warikia marihi maku ukunina ociumia 2 tu nigetha uheo title deed yaku. Riu ri nikigwatio kiriku ungikorwo wina kio gia gukorwo utari na gatiri gaku oka nigetha twenderio broti ni Smart Surf Development Company mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu only 7 minutes kuma Matu town na kundu guku niko kurite na njira nene. Tari nderorera mwena uria kwina mukawa munene muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukombrithia guku no ukuona andu ungienda gwaka kanyumba te wauma kuri thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga ndungikorwo na thina wa ng'aragu. Hi guys, muriega. Mwathani arogocwo ni na gikeno muthenya umuthi. Happy New Year. Ni kwihoka Ngai ni amwigite wega na mwina thayo na kirigiriro kia Ngai. Ngai witu arogocwo na ithuĩ ni atuigite wega na agatumenyerera twina thayo ni atuikite wega ngoro citu ni njega na ni wega muno inyuĩ mukoretwo mugitu support na njira nene muno mugakorwo mugisubscribe mugakorwo mukilike mugishare na mugituhurira thimu hingo ciothe mugatwira Kate haha ni turathie wega na ni tukenete muno tondu we are on our way to 20,000 undu ucio githi ndukiri wa gukigocerwo Ngai. Mwathani arogocwo na twina thayo na kirigiro muthenya wa umuthi. Ngukuririkania muthenya umuthi turugamirirwo ni Smart Surf Development Company na turendia migunda kuria mwena wa Matu ni dagika mugwanja tu kuma Matu town na mita 300 kuma haria Kivandini Masinga bypass o mita 300 tu hau niho gukora mugunda broti cia 50 by 100 na broti ci ni thaka muno na broti cina taito koguo ungigura broti ni ukukigarura taito yaku na ihinda ria ciumia 2 tu. Aranirie na ithuĩ haria mona wa Thika na mandiko bau marahituka hau ni ugukimenya ati niguo nima uguo turakiuga niguo wigire na kamugunda gaku mwaka uyu tutigetikire guikara turi athini tondu Ngai witu ni aturathimite na tiri tuthiraga value ni kuongerera wongagira value gura uige o hau ugienda kurima. Kwina maundu maingi muno kwina mikawa kwina police station actually police post kwina maundu maingi marigiceirie mathukuru na koguo ndugukigura kundu utangihota ona gwaka ugiikare. Thank you so much Smart Surf Development Company na niyo arata aku marakwenderia broti ihinda riri na oho ngakuririkania ati turugamirirwo ni Idyllic Hotel kuria mwena wa Kamiti Road off Kamiti Road niyo maturugamiriire muthenya wa umuthi na ungikienda guka ihinda riri ona rio wende guka gugicera ngaguku kwina kiharo ungigikira hiki kwina tuirio twega muno na mundu ranjirire ndimuonie nyama cia guku ni ngumuonia nyama turarikanire ungurire nyama ni ndie nguonie la mundu bau bakiri mega Idyllic Hotel haria off Kamiti Road mita 200 tu kuma gate ni main ya Jacaranda Gardens. Karibu sana guku nigetha tukeranirie nawe na muthenya wa muthi ni tuoka na muthuri murata witu muno
na nä akoretwo orite kahinda we ndiramenya nä atä areciria no ningä nä egå gä twä ra tondå tå raugire å horo no nginya tå heane na tå kå heana å horo tå heane nginya må ndå wothe akorwo ena å horo thä inä wa matå make nä getha tå tigagä cirie atä nä kwega na ti kwega na å ndå å cio Ngai witå nä egå gä tå teithia. Now mothe in the house we have Bishop Shammah. How are you, man of God? Yes, woman of God. You're doing well. I've missed you. It's been a while. I've missed you too. too. It's been a while. Yeah. How are you? Niĩ ndĩ mwega. Wĩna thayũ? Ndĩna thayũ mũingĩ. Na hinya. No hoti. No hoti. Rĩu kaĩ ndĩrakĩhutĩka. Njĩkĩtwo maũndũ mega na maũtugi ngaigua wega. Your family is good? My family is well. Ndĩramatwarĩte kũrĩa Mombasani. Mambatha. Mambatha. Tũrarĩ kũu. Wendetie guoya rĩu. Rĩu mwana mũndũ nĩendagia guoya family. Rĩu ona hatirĩ kuga atĩ ũtige wamera meke ũndũ. Rĩu maũndũ nĩmo marebanga. Amen. Na we magwĩka ũkamaririkania Dithemba ndĩrĩ haraihu. Ona ndirabaririkania. Ũngĩona atĩ hatirĩ nĩ Dithemba ndĩrĩ haraihu. But it's a good thing. Yeah. It's a good thing to be with the family. Yes. Nĩ tũkoretwo nĩ your witness mũthenya na a break is good. Yes. And Kate, this year Ngai nĩagũtwĩka maũndũ manene na maũtugi. Reke nyanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, when you need something. Yes. And you need it, and you deserve it, the nature will conspire to deliver it to you. Oh, when you need something, and you desperately need it, wenda kĩndũ na nĩ ũrakĩenda, and you deserve, and na you nĩ deserve nĩ kĩĩ na gĩkũyũ no wagĩrĩire no nĩ gũtaũra gĩkũyũ nĩ gĩkunderu nature Nebangaga kamucemanio ikanyitanira. Oh my God. It will conspire to deliver it to you. Hallelujah. Riu tiga Ngai maundu maria meguko nature igakubanga. No menye to nature ri nikio Ngai augaga atiriri ni ekuhingia meririria ma ngoro citu. No iratwara no guo nginya na nature. Nikio ni wega kuiguithania na nature. Tondu nio iga conspire nio igatumwo na ni yathikaga. What do you mean by that? I tell you, tariu nuona maguta maguo mongereirwo akiri for our own good. Tondu kuri andu mekuremwo ni gwikira ngari maguta, we ukorwo wina position Ngai abatirĩtie kiwango utindikirwo kigera kiu. Tazokera. Uguo ndauga undu mwega. Standard yo toro ya batirari andu mathie na mbere gukaya aria matoe Ngai na matoe source yao ri when Ngai raise a standard according to the word, he will raise a standard when the enemy come like a flood. Who is the enemy? Andu metagirira Goliathu but kana Satan, the enemy ri ni kufutwo wira. That's your enemy. Wow. That will become an enemy. Hari mundu kubatara futwo wira nigetha mundu ukoretwo adisavete na etetie wira aigerio position. Hallelujah. Tathoma riri wina Bible. Tathoma thiini wa Samueli wa mbere. Samueli wa mbere. Ni ibuku ria rikuru. Kirikaniro giakwa kira. Ni ndamiona. No amiona. Samueli wa mbere. Samuel chapter 2 verse 6. Turathoma ibuku ria Samueli wa mbere 2:6. Kio kia Ngai kirauga atiriri, Mwathani niwe uraganaga. Yes. Katwambia atia mwe kuri. Nyani ndiro uyu. Ndugitwambiririe uguo mundu. Niguo kuri weta tuthie weta thoma. Mwathani niwe uraganaga na agacokia muoyo. Niwe uikurukagia andu kwa aria akuo. Niwe uikurukagia andu kwa aria akuo na agacoka akamaruta kuo. Niwe utuaga andu amwe athini na aria angi itonga. Akanyihia amwe na aria angi akamatugiria. Oyaga muthini na iguru akamuruta rukungu-ini. Akoya mwagi na iguru akamuruta kiara-ini kia mahuti akamutua athiriti a anene. Na akamaikariria ite cia unene, itina ciothe cia thi ni cia Mwathani. Akite thi iguru wacio. Yes.
agitagira mioyo ya aria mamwihokete no aria aganu makorira nduma-ini mundu ndahotanaga na hinya wake mwene thu cia mwathani ni ikaninwo agacirurumiria marurume ari matu-ini. Amen. Mwathani ni agacirithia thi yothe ni akahe muthamaki wake hinya atugirie uria athurite akamuitiriria maguta. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Riu no ngikira kio kiriku Ngai atangienda ndungitonga tondu niwe uthinanagia Ngai. He muthuri ndathite kuhunjia tene na haria Rongai. Muthuri ucio ndetaga uhoro wa Jesu. Ena broti hau Rongai na ngegweta haria Rongai kuri andu mangiona video no maririkane neha. Haria thoko. Riu nie ngihunjia ri okire agithuguma. Ti kuguruka ruo rukimwakana agidimakate haria proti yake kinyite na mathugumo. Undu watumire njigue ruo. Na akiuga ndikahunjie nginya hau adimakate na ni giko kiu ekiri uguo nigetha riri andu mamuone na ethundure ni gwake. Wow. Ndiacokire hau ndainuka ngenina thiko ithatu ngihurwo thimu ni arahurukire. Henga ngugeta gathuri ke haha rwaka na ndirauga gutondu ge thiini wa public domain rugano ru gathuri kau ni gethunura muno uria kena indo na ungigia indo itare na kihumo kina ungai ni wethunuraga. Gutiri kindu kiuru kit ta waganu. Andu aingi aria mareciria mena tuindo maikirio roho wa waganu. Itana gwata gathuri kau he kangi ndirahuriirwo gathuri keho mundu ranjuririe uri episode gwa rutaturu no nie na titwajamba ne tijamba ndirahuriirwo ni mutumia urariragira thimu-ini kuria Njirimani na gathuri kau ni arahaire maritwa mothe no ndikugweta no Ngai agiteithia gathuri gaka kerorere na ndageta gathuri he gitumi to ni gegukinyirwo ni uhoro uyu kerorere we wathiite Njirimani ugetiga weka uria wekire Njirimani ugithii ukihenia mutumia wina ciana wa ndigwa mutumia wina ruo ugetiga wa muthinikania ukimuhenia agituika so vulnerable agikuhe thiri yothe ya muturire wake umuhenetio mwirite wi muthuri na waciarirwo na mbugu. What? Mutumia ucio agikwihoka na agigwitikia mbugu icio ciaku igituma utige wa muhira ihu ni kumuteithia wathire kumuteithia uria megucokanwo na muthuri uria wa mutigite no wa mutigeire ruo rwa ngoro. Mutumia ucio ni araumire ugwati-ini wa gukua arahitukira depression ni undu wa gukwihoka akionoria mbeca ciake aturite Njirimani miaka 25 athukumaga na tiwi athukumagira we agikuihokera tambotige bisofu aba uke kahora tondu riri nikio mundu gwitwo Ruco etaga ndwa ya ngui magui na ndametaga ni kumaruma na ani ndikionete uguo ni ndametaga ni kumaruma arume ni turi ngui Ivatio na tiarume eraga ona tiarume othetaga ati ni ngui atumia ni ithuĩ twetaga arume ngui akereguo no riri he undu Ruco ametaga ati magui maya mwakorokire atia mugitua mwina umenyo no mutire no menyo tatu ati mundu uyu arihirwo ndege auma guku athi kuria ri athire kuga aumite Thomari. Riu already mutumia ukoni amenyire that would have raised a red flag tondu mundu ureitania na Thomari ni gitoi ni gitoi ni mwaganu riu akiuga kuorite tondu kuria gutikire usalama ndari maratathi athite ku refugee. Mutumia uyu haria macemanirie ri akimwiguira tha akimuhe mucii magiikara na igwa aramwira ciaritwo na mbugu twi hamwe ni atigeire mutumia ucio ruo tondu nioire mbeca ciothe akionoria na agioka Kenya. Muthamaki mwega. Mutumia urari stable agituika muhoi
Really? Ono korwo nduri na tha cia mutumia uyu ririkana mutumia ena ciana no mwe waku watigira wa muhira igu. O mutumia uyu agigucariria mbeca na ni gukomba akombete akinjira akihe mwanake uyu ni gathuri kaganu oke nigetha arore family yake tondu ni arwaru. Mutumia ucio aranjirie ciugo ici arothurwo ni tiri wa kwao. Arothurwo ni mbeca icio amutumire. Na riu mundu tondi ugucemania nake guku augite ikaraga Majuna ni muthuri wa kiama nio iria waragio horo wae tondu ucio na ni mukundu iwa haki muguruki kiti nui kuri tuthuri twiho na ndiratwita tuthuri tunorete ta dutu ne dutu enoraga round tuthuri twiho twinanda tukuhi twinanda ihana kibuyu tuthuri twiho na guku thutha mahana karathinga ya koroga ni waga tigana mundu ehiuriria kihiuria njohero ndui ndiri beringi ona mundu arathie ta wa mutiri agithukago kai gwakwa gathukire ni waganu ini tucemaria nawe ndi kuria kari kanorete ta nda tikiria ta dutu round we gaka gathuri kangi namba igiri ni kana harwaka gaturaga migunda kendetie migunda tikane yogai geko aruko ne ndei munoi ciotharia na reke ngwire riu ni nginyite handu ungiona mutumia akiuga ciigana ni ciigana agatiga mundu mutumia ucio tikurema ngai muira mama tikurema ona agaria kuinirwo kare ke wonire ndangicoka tondu kirionire tigona gucokia ndangicokia kiuria kiurwe baru buramuira ndangirucokia nui guikara giko-ini na ngwiraga kindu gikuite kigucagiriria ngi na arume aingi tondu ni thata cia uhoro wa ma matimenyaga meciragia utharia ni ngeithi meciragia ni kuganwo ni kuheo ngoga inui tuihi twathiaga na haha makuyu ugatonyia kara karima tondu ni wona kindu gigwitwo thungururu riu twaikagia wamba gwikia kara ni ringi ugaikia guoko wahetani ukoti thungururu wakoraga nyoka kaya andu makigiria ati ciara ciao ni cia gwikia marima o maria mothe maraikia na ni ndiraria uhoro wa kara Kate tene nyoni uretha Kwasa mukinyukiria ucio ndagutariria hau ndui kana ni wa unyita mukinyukiria wiho ta wa mutiri githuaga ni kugathuru tigo kinora ta ndu ta dutu uraria ta ithako hindi ndaritwo ni ndutu yu ndaumite ku ngirumu ndutaigua kamwithwa kathwa kiara no riu ri kiara giki gambiri kiona ni giambiria gutuika buraki uguo haha mbere no kina kamwithwa piu kamwithwa kega kena samai no ndathwa ngaigua ruo kumbe ni ndutu yandite ni ndioi ndutu gutogwitu gutiri ndutu ndakura ndutu yo yarutwo yari be ndutu ndungu ina matumbe yaigwo thi haria yaigirwo kiambiri guthio ni turari uhoro wa ndutu ici ndutu andu irete andu ukaigua kamwithwa na kamwithwa kwa umbali gago ringi aguthigira kironda ndigujira kitua nario ni ndutu uguo reretha tiguo ni njuria ni ndarirwo na yarutwo hatigarie kironda kiari kinene muno kirima nigu akirugo ndutu ciekaga na ukakenyihitio uguo no ikokage gathuya kenyihitie ugaka kuingira heno ndu rauga bishop ndutu ici ciagia atumia mena ruo ni we ukigwa story ta icio tondu mutumia ucio ni atumire njite maithori
Oh yeah. And a counselor, you're not supposed to do. No way, I can't manage it. They will do. Na ndiragia stress ndiroria what on earth. Niruwa heorugano ni mundu ukaigua koro nyuma na tigiti ingiomboka ndimukore. Ucio ni mwana wa Ngai. Watiga ekwogu bururi-ini wa ugeni. Na mundu ucio ni ukumuona guku akihiuria. Arugamite mbere ya andu tondu ni thata ya uhoro wa ma akiheana uhoro. Indo ciothe mugikuga atiriri. Indo ciothe iria ugite na njira ya umaramari inoragia itina rimwe ni thende imwe. Ni kuga ndukagia foundation. Nake Jeremia akauga atiriri 11 ati otoria ngware ikomagiriria matumbe itoi ni maki noguo muthiro wa mundu mwaganu ugakinya tondu ngware ikomagiriria matumbe mamwe ni manyoka. Oh. Kanyoka kaumira gakanjiriria kuria tucui na yo ekario. Ni kanyoka gaka. Eni ndui gekurerwo ni tucui gakure. Irutire ku matumbe manyoka. Ndui nyoka yukaga na yo ekarekio hau. Ngware akire ngware. Ngware no turariria jumite guku igathie Tanzania ri ngware. Ati wathire guthukuma. Na heto tabia turi tuthuri twa muhirigo uyu he hindi ndatwekite topic na ngimeta parasite husband. Tuchiwawa twiho tukugaga na tumeyaga nyumba. No riu Bishop ona ni kabaka chiwawa ka mwanake gukira ka thuri muthuri. Ti kabaka mwanake ukiuge ati tariu ri tariu ni toi anake ingi ni marenda kwaga kuruta wira makenda kwinyitirira mutumia mamwona nuranyita no ni kuri riu muthuri beyond ni kuri ona chiwawa ni ri miaka ndungikorwo wi muthura miaka 55 na wi chiwawa ngui ni muru tondu ngui uramiheirio ukamiheirio egakena muno ikamia ikuroretio gutari sausage irakohe ndiri thoni nigikwera gutigira tondu ndihithaga mundurume muraikara nake ukamuthambia tondu no kionana nake ari na guturi ukimutua gwa hana you see that agacoka gakinya handu uhuragirwo thimu nigakoma kana ku utaramenya nigato gakwirage mukoragwo hamwe ri kiu macio ti mai uraneo ni nikio ngwiraga atiriri no kona ta ndaria uru I support single mothers aria maugaga atiriri mundu ni ukethambite ni ndiri thabuni wa guthambia mundu atiriri ngui henderea na murukiri igucagiriria magui maya mangi mothe ngongo na ngongo ciothe igoka oiguage mwaniri uria cianetie nemwe tu no yo riruta wira icinge ciokire kugiriria hey magira na irakugo ino nyene wira na ndiragamba to ndingigamba nerute wira ni cinge ngongo kwa ngongo ngui Niko maundu mangi ora to turamaria maundu mangi he handu hakinyaga goka ngiciragia atiriri ni kuri andu twinao matagirirwo ona gutoro training ya guikania na nyamu magirirwo moyo kia hinya matoro na guku manyani maikaranie na nyamu matishanage na hiti meroragire hiti to hiti noyo ihavaga sex maita matana to muthenya kituraga ithekaga hiti na region ne ya hiti ne hermaphrodite ikoragwo na ciega cieri koguo ne karuta wira igacoka ikagaruruka ohiti we iguru riu hiti munyaka wacio ne iriaga mahindi ne iri calcium riu gaka gathuri rekio kanja kwengea ta wa mutiri tondu riri atiri calcium kararia no gwithunura kena indo anyway ndaririkana hindi imwe wa mutiri ni athire hiti ni athire kwa mutiri hiti na mutiri ti undu umwe he mundu wetagwo wa mutiri abatire twagetwo wa mutiri riu hiti rire athire gikora mahindi maititwo kiara-ini wa mutiri ndwe ni agithuguna mothe acoka aikia haria twatire kindu mukariri uria hiti yakaririe
wa mutere oire gicunguruma akigutha hiti muguthire ungigutha bubuarie hiti ikiuria wa mutere muguthire ucio wa ngutha ri no wa mahindi kana hari undu ungi ya guthura muguthire mande kuri amuria ki na macunde thuguna kwanza nginya kare mahiti ni amuikiirie hiti no kuriera haria korwo atagukonekera ndirauga ni roragire mundu na haha Juja ini irare hau na andu anyamu marauga ati anga kene megucingata na tukose Ngai ne thengio muno ni undu wa CS wa home Ngai aromurathima ni arateithuranire bara irare na haha Juja East nionire kuri imaramari irathiete kwiaturira githaka na makauga ni kiao CS araruga marauga taito icio ni genuine ndwire guto ndina kaproti na hau na riu ndiramonaga hau na hau haha etagwo haha na hau thutha kamakis ndina kaproti na hau riu ndironaga andu makomete nja hindi ya East ya thiguku ngarigwo ndimanjoini mahoyagira CS Ngai akurathima tondu ijue ni fan witu ni atwirораgira ni urekirio ndu wa bata muno ni arakiririe andu aingi mangirathirikanire now waganu ketire no yo wa waganu wotharia tondu ikoragwo njera na ni roho andu maikagirio he macira Ngai agikwehereria ate ni muracira macira ma mahu tianga gwe kundu hiranite ihu na tuthuri tuingi turi athata tutaciaraga tira tuko tuhana spaghetti hiu ende arwa matigako ni maranyona ni kiria tuthuri tuu ni turi uru muno mwingi tukienda ku proof ni tuo ni tuhutangagia hana tuthuri twihoe tutangiciarithia na tungena tuo ri chromosome cia itingi mwitikiria ciare kahi riu aturaga acaragia tuhi riu ekwananga atumia ingi nonyita akirumaga muka Ngai amuhete igaka gathuri kana haha gekurugaruga akarugaruga uguo mahetwo kahi gaka na micii mingi andu acio matanaheirwo na cuma ici iguraga indo Ngai ne ikagia kiundu he kiundu aikagia gia kumathimania nigetha magie hakiri micii mingi yo wonaga ikunikeirwo ihoru kahene gaka kamomwe meguthie makagura mwana magiena twana twiri Ngai agatuma uguo ndakwira he conspire conspire nature makagura kaheka ndakarora wega kahana ka Musudanese ginya mauthi ni Musudanese mbegu iyo ikarutwo kuria Jumbe karehwo guku agathia agasign contract na no menya mwana wa kugura andu mamenyaga mwana wa kugura titago ciarwo rights ciake ikoragwo ciguru muno ona aroragwo ndeke ngwire aroragwo mutumia uyu wa mburi ndi mwita wa mburi ye ndi kana wa mburi kana wa ndui angataigwa maundu maingi nginya mutwe wako wa hiwa nwe nake mutumia ungi kuma o kure umire akoya mwana wake akona mwana wake ndarathii wega arikia kuigwa ra turarutana haha akoya mwana agathii gwetha ithe agathii ithe na agatu ithe agakora guka wa mwanake uyu uri ekuu ri ni mahanaine akona he mwana ngano wa guku kiria gwetio agetio aretirio kilo 2 cia ngurwe na chupa 4 cia gukindiria cia gukindiria cia gukindiria nigetha guka uyu arathime mwana ucio ti mundu mugo cia gukindiria ni kuwaiguire igongona ria gukindiria ria ngurwe ikindirio ikiria ugo uyu ukindirio ukindirwo ri mwathani ngurwe kilo ici na ndare thoni agacoka kamarumiriria tureragirwo ni andu abata ibu cio ri umura urangeniria muno akarumiririo ki chupa 4 cia njohi ugirire ne tugire atire hindi mwe haha uthire kuhoya kirira kwi Herode mano kuhinya kana gaku mundu wagwetie nyama ya ngurwe ri ngurwe ithahu maundu mangi orire etirio guru gwa kiorire ataki uyo nake ndoi
riu no akigura riu ona mwendia wa ngũrwe nĩ athitũkire tondũ nyama cia ngũrwe itigũragwo kiro nyingĩ kwa mũndũ agũra kiro ĩmwe nĩ ambaga gũkũrora nĩ yaki igũragwo kanuthu nĩ kinyiria kai maundu kamaikarire atia ibũrũri riu aka gathuri ri matianyitanĩra na mũka magũra mwana ũyũ ri oka mamũrera mamũtinde kai nĩ mwana mũgĩ tondũ ena jeans cia Nyrox kushite cia kũnyita nĩ kushite na hakaria gake ria gakarathinga ici njirũ karathing'a njirũ siraha yao nĩ mahiga kĩmũndũ kĩa gĩrai magĩtindĩka magĩtwara rĩrĩ magĩtwara Toronto Canada na mũturi wa Canada ndũrĩ gakũnjarĩria kĩmwana gĩa thomai kĩagĩa na ũhĩgĩrĩru kĩamenya right yakĩo undu witũstanũri nĩaracokire Canada na aranjĩra amba gũthiĩ wĩra na aranjĩra inyuĩ ndanatiga ũguo ũndũ ũngĩ nĩtũkwendete Stan rĩu rĩ kĩmwana gĩacoka gũkũ rĩ nĩ macaria mawakiri manyitanĩra na nyina tondũ rĩu mũtumia ũyũ wa mũciĩ rĩ ũyũ wĩtagwo manager housekeeper ũyũ mũciĩ housekeeper manager rĩtwa rĩngĩ maheagwo nĩ rĩrĩkũ whatever nĩ tondũ wa kuona mũthuri wake nĩ agana mũno rĩ ena mũhiki Tanzania ena mũhiki ũngĩ wĩrĩga gũkuĩrwo family friend ndumia ĩho ndungu we njihũru wega we igananĩirie kũnora nyina wa kĩũngano mũtumia hana mũndebora rĩu marĩkia gũthika mũthuri tondũ ona gathuri gaka no kũmĩtia karĩ cia bari ya mathiko nĩko kaugaga hemeno nĩko nĩtũthuri twetaga general husband hemeno ĩkwenda tuongerere ngĩ tondũ nĩgũgũ kando na nĩ ũndũ wa logistic ngwendaga kũria kana treasurer no wĩkĩre handũ ha his handũ ha hasire togoka na his kũrĩ kĩndũ ta kĩu nĩgũkagwa nginya miscellaneous ona miscellaneous mĩciri ĩyo tũkoka na waru no kũnyita ũhoro gathuri gaka rĩu gacoka koya mũtumia ũrĩkũ ũyũ family friend na angĩ we raini rĩu mũtumia ona gĩko gĩkĩ anga nĩ kĩingĩ eciria ũrĩa gwĩka nĩ manyitanĩre na ciana ciake mathiĩ igoti-inĩ mandĩkithie indo ici ciana igae ciana ici ciake no ũyũ tondũ nĩ wa kũrogotwo rĩ nĩwe ũkũheo kũrĩa prime tondũ nĩ agacoka atunywo ngũrwe ĩkaragaga na mayo rĩu mareciria ũyũ nĩ mwana wa ĩretwo CBC nĩ mwana wa CBC kwa tuka ciana cia CBC itireciria mũno wereciria mwana ireciria gũkĩra icio cina akiri mwana akorwo nĩ mũgĩ kũmũkĩra wakiri wake amũpresenti wega wega o mbeca cia mũrũme no cio cia withdraw account-inĩ mwaki wa kana mũno wĩtunyaga nyama ciahũthĩka kũmũcirithia na make sure kĩhoto gĩa ciana ici nĩ gĩakinyĩrwo rĩu mũthuri ũcio raici tũrauga hana squatter ndarĩ kĩka na kĩ ciana ici igĩrĩ nĩ ciaheo property no ũyũ wa kũrogotwo hũthĩre kiugo kĩu ũyũ maadaptire nĩwe mwene gĩthaka kĩu kĩrwaka gĩthaka na mawakiri nĩ makorwo metirike mũno no rĩrĩ why would someone angĩhũthĩra tiriki na mwana ũyũ nĩ legally adopted kwa nĩ mwana wa mũciĩ ũkwenda kũmũhũthĩrĩra wara nĩkĩo nawe rũgano rwĩ haha rĩu mwana ũyũ meciragia nĩ nongweri aramerire matharie nyũmba icio ciao mamũtigĩre tĩri to kĩwatho tĩri taitũ nĩ yake mwathani matharie moragie tũgũtharia atĩa no mũkue na moko mathiĩ
tona kenia menya ujanjo ria maramuhuthagira marenda kumuikia nja that's so bad riu ne mukungi wakorire mucemi kandu magire thithi bishop andu conscience where is people's okay giru etago neo conscience kana ni yo yathire ku andu ingi riu nona riu waganu ura wekaga ukaga ukahinga andu maitho mutirona mukahana ta muikiirio nenda cia mbombwe ona mutumia uyu ukiona tucira turia arathie twawana twagucira ati mimi nakuja kukuona mke mwenza namenyire mke mwenza ni muiru mundu atenikage hau mwaranagiririe nake na rakwira ni ndiri kindu kingi ndirenda unjitikirie tuceage muthuri waku kai gwatwikirie atia tuceage athuri akaguga ni mira yetu waislamu tutigiretio andu cio matigire no ruo ruria no weka wega ni kwaria kiugo kiu ona tutekurira kiugo giki tuthomirie horo wa Ngai niwe tungagia mundu na niwe utuma aberera niwe uraganaga au no wagirwo kwa niwe uragana Ngai niwe uraganaga na niwe uraga ruru rwathire gutwika ati mutumia waku ria muthete indo nake uria mwanyitanirio tari na kindu ne gukinya handu ukamwagira gitio ginya kamundu kangi warutana kuu ni undu wa tuindo turia wina tuo kagoka kwihanda hariwe tuce bwana gani ni weri umwagithetie gitio nuona nginya muthuri akenyarara une ciana wonage mwana ucio ena audacity ya kumuruma akanyarara ithe piu ndari undu angiigua ithe aranga kumuigua niki no kugutha tangigutha no ndari kiugua ngimuigua how do I become moral decayed then gorona moral authority ya kwira my son waganu tu indo icio itingitwarana those are two things ona mukurugaya utonie kugaya it's unfortunate do turahuthira rugano ru na ndiragu tondu rwi thiini wa social media rugano ru tuma ningukwira hari ukurwona urwone wega na ni ukuigua it's so emotional na tondu kuri na andu a mihirige eno na gikuyu tutirari mitugu eno heki wivu kirokire ndu ni githima kiriko andu manywireire ni kurari na gitio kinene muno kia micii see that turari na andu mena gwitigira Ngai ndomwe gukwira mundurume wothe wina mutu mwega ona ngiumbana ndagienda mukamenye kabanyi na amenye he muthamaki wa bururi uyu arohuruka handu hegetagwo Kibaki andu meciria Kibaki ni mukigu aniriire muthenya umwe akiuga I have only one wife athuri ingi maugaga ati ni ahitia muno but that's how a wise person wagirwo gwika you see ndwagirirwo kuonania giko ona he ruthiumi rwa gikurugaga atiriri ngwareri ndikinyagira thome ni thia kilomita cigana ona si nu twina ngware andu matoi andu manyurire githima makauga nyeki yanja ndirikaga ni matwikire ndegwa they are bulls andu meho ati marenda kunenehia ruriri tondu ni maraiguanga gutire na ciana nio matwikite AI thikũ ici no tumiharate tutekiritwo ni rothi na ukuicagirio gakora haka muharate gaka ni ka AI but we have ogiciria giko kiria arume makuite ri o enyewe makagira gikuo magaikia gikuo ndahiri na ne makoragwo na kiundu makoragwo na kioroho wa gikuo ataneke Mwenye tugakorererwo kwina ruo bisofu kwina ruo na ndu nimekiritwo ruo riu mutumia ntoyo ri heria property uhitukithirio giconoko giki I always tell you never ever subject somebody you love to mob psychology ate mundu uyu uturo wake ndaramenya who next na maundu ma marekika ona muthuri atakwite and I'm sorry to use the word muthuri tocio ti muthuri ne hiti ya muthemba yagirwo ko igikara manyani hiti irutage mawira macio maita matandatu o muthenya
na ndari thoni ona akiaria akona aronekana araria ta mundu andu makitwo mucemanio handu ni eguka to ni mundu ici maitora ngene andu tore kabuku gathire mucemanio wa nyamu cia hia gakiohererwo gatua mbatu ni hia ona kone kari hia asa kohereirie kiria na wax wax hia to ni karenda guthikiriria ke nyamu-ini cia hia no umenye ti kahia ni karenda guthikiriria riu keraga andu mucemanio mutieheke na cia mariro iaku ikuriruka no ni wax tondu cia hia wax ni rami ni ndona mutieheke na mucemanio uyu ni tuikarire muno na cia mariro sikiria gwika atia ni andu matengeraga ihenya mataramenya uratengerio niki ona mundu hao thiinie no ndoye thiinie agika atia mundu akwira ti kwega akuragia niku ona ngithi no nguri bururi ti mwega ti bururi utari mwega niwe tondu maundu maria kite ni mundu na ona thamiri yakua ni ukinyaga handu ukanjia gutwirwo ukagia na itwiro na thiini wa utoro wa mundu Ngai angikuhonokia riu tiga kuhonoka uhurage ndara matorathiraji kwa Ngai tiga ikuhonoka kwiho uthio mage ukigeithania ukageithania na githungu gia King James ni githungu gia King James acia mundu ucio na Ngai titorathiraji kwa ngoma kwa Ngai ni uruhurire ndarama ati nginya ng'ombe ni ikuonaga igakwihuga ndacemania na mwanake umwe kamenya we ndacemania na mwanake ihuretie mahuti guku we tago mugukai riu arenda ndimuhoere na araturia maru ndamuria riu weri mungicemania na mburi ti gukuruma tondu uraria kiria iraria andro anjira siko mbaya ndamwira mba unjokeria ungicemania na mburi ikiria cabaci ri yakura iri ya cabaci igaikurukia na soda kana na cai ungimita atia ina ngoma na we urenda nguire wina ina ngoma ina cio ruguraria kiria mburi ciagirwo ni kuria riu ndirakimuria wathi kahindome ya bibi niguo no ni nyua mai maingĩ that kind of hell ureherithia niki and this life doing things the other way around yes uria tutagirwo uria na system yaku itangioya yes and you know waganu urehaga giko ni rurenda rugakuraga we rugagukua ugacoka ugakua family yaku ciana nyingi urona muturire wa stable ni tondu wa giko kiu kia waganu mutumia worire kwi murume akiona murume ni arega gwithamba ni ikara uru akiura na we ndoriri agithia agiconduct wega na nena ciana athire kwendia tugwa no ni gutega aratega na gweta tutugwa ni gutega aratega wanyita ahika muci ucio ningi mahitania ahika kungi oka na ciana irona riu ri ungicoka uge atia muthuri waku ti mwega na no wathire ukiurura waganire ta njoka cianda muthungu araugire once bitten twice shy we kai mura kanu te tikurakara brother my sister we ngurire brother gutire brother niriri nini thuire waganu na ndiramena waganu tondu wa kuhonoka muno ni ngurire thiini wa waganu na nie ndimuira to ria Daudi arauga thiini wa Psalms 50 ati ona ngigathikwo nda ya maito ndari o mwihia na Daudi kiria kia mutwire muthingu ni tondu ni ahehenjekaga ngoro he had a broken spirit omo wa ngoro ukaga ni tondu mundu amenyeraga kwihia ukamenyera kwihia ugatihia tumia ugathi ugitihagia yani ukaga kumenya ni kiureka we muragani wa biu so many wounded so many women that are wounded aigia tumia aria mararira na kwanza mutumia na nijue niwe mandiko macio ati shira wa mutumia wa ndigwa ni Ngai uciraga ona ndari ndakona ciuria nyingi ndakona ciuria in fact reke ngwire shira wa mutumia ndigwa ona mutumia ndigwa no akorwo tiwe uma na right no tondu murume niwe racira au ciraga hingo ciothe favor-ini yake
Na murume nĩ Ngai. Murume nĩ Ngai. Isaiah 54. Nĩ Ngai. Verse 4 to 5. Niĩ Ngai mũkũmbi nĩ mũthuri guo. Yes. Rĩu koguo Ngai agĩtuĩka mũthuri waku atapigania na ndarĩ ahotwo. Na ũciraga on your favor. Na nĩ Ngai wa mbara. It's on your favor. Jemedali. Vita. Nĩkĩo ũrauga we. Koguo rĩ arũme nĩ twĩtĩkĩre kũgwa thĩ. O ngui nĩ ũthire thĩinĩ witũ. Ngai nĩ atũteithie tũhehenjeke. Daudi arĩ gĩtharia atĩ ona agĩciara Solomon maciarire na Bethsheba aciarire thĩinĩ wa waganu. Na Solomon nĩ ũndũ wa gũciarwo thĩinĩ wa environment ya waganu. Solomon rĩ ono hĩga rĩ arĩ ona kanyama ka waganu. Waganu wĩ igũrũ mũno tondũ ndwaigua arĩ na thuria magana maigana mũgwanja. Na atumia a mbũri magana matatũ. Acio nĩ atumia ngiri. Ona korwo nĩ kũmathiũrũrũka ũrĩa ahutirie mwaka ũrĩa mbere akamuhutia thutha mĩaka 3. Na akĩrĩkia tondũ nĩwe wandĩkĩte ibuku rĩa kũherethwo rĩ arĩkirie akiuga atĩrĩrĩ ngĩtaranĩria maũndũ maya na maya mangĩmenye gĩtũmi kĩa maũndũ rĩ nĩ ndageririe gwetha mũndũ gatagatĩ ka andũ ngiri ĩmwe ndonire mũndũrũme ũmwe ũcio nĩ Jesũ no ndionire mũtumia ona ũmwe ndiũĩ nĩkũ arũme monaga atumia ndiũĩ Solomon ndonire agatoka akauga thĩinĩ wa Koherethia 3 akauga kũrĩ ũndũ mũru gũkĩra gĩkuũ naguo nĩ wa mũtumia wĩ ngoro ĩtariĩ ta mĩtego na moko mahananga mũndũrũme ũrĩa mũrakarĩre nĩ Ngai akumbacagwo nĩwe atĩ nĩkokera kũrĩ ũndũ nyonete mũru gũkĩra gĩkuũ naguo nĩ wa mũtumia ũrĩa wĩ ngoro ĩhana mũtego ĩta mũtego wa mbĩa hua kacha we he kanugu ndonire gatonyete magego-inĩ ma kĩng'ang'i gatonyetio thĩinĩ kanugu kau ruo rũrĩa karĩ naruo tondũ nginya kũu thĩinĩ gatirona nĩ nduma nakĩo kĩng'ang'i kĩrenda kĩgĩre momentum gĩkenyogonda ũguo gĩkĩgĩra hinya nĩgetha mũkarĩrie wa kerĩ gĩ make sure nĩ gĩatua ngingo kanugu gĩ thĩinĩ ngwĩciria nĩ kahoire ihoya rĩa ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩa kũrĩra mũrwo ũthamaki waku nĩ ũke kahoya ihoya rĩu ona to ihoya rĩngĩ menye tu the Lord's prayer ithe witũ ũrĩ igũrũ gakenenagia Ngai na mithe grace konete nduma ũgatia kinyire grace no nĩ kaherire tũrekeretheia maitũ tũra nĩ kuga narua na ndũgatũtware magegi ũtũhonokagie tene nĩ kũgocwo rĩrĩa kĩng'ang'i gĩatumũrire kanua guo gacomokire gakĩrũga kũu no mũrũgĩrĩra karũgire kaharirwo ngiuga haleluya he kanugu gatonyetie ngingo yothe thĩinĩ wa kanua ga kĩng'ang'i nĩ ihoya rĩakwa atĩ ihoya rĩrĩ rĩa wega waku Mwathani rĩroruta wĩra ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrambũrwo ũthamaki waku ũke ũthamaki wa Ngai woka ũrutwo magego-inĩ ma kĩng'ang'i haleluya amen ti kũrĩ ũndũ nyonete mũru gũkĩra gĩkuũ rĩu imagine ũgĩkompea gĩkuũ na ũndũ ũcio Kai naguo nĩ Kai atĩ mũndũrũme ũrĩa mũrakarĩre nĩ Ngai akumbacagwo nĩwe what a life atĩ wathũrĩ ũgĩgathiĩ gũkumbacwo nĩwe wĩ mũrakarĩre nĩ Ngai exactly oh my God he mũthuri ndikogota rĩtwa rĩake angũrire ngĩhunjia rwaka arĩ na double cabin ĩtagwo cabin ka cabin njirũ athia kendoro ũguo ngĩhunjia aigĩrĩire kũgũrũ haha nĩ ngari icio ti cia kũingĩ nĩ cia kũhambwo anyitĩte ũguo ndorete ũguo ndarĩkia akĩnjĩra mũhunjia ũhoro ũcio waheana rĩ nĩ niĩ o mũthenya ndiagaga ka 1 GB ona ndiamenyete 1 GB aikĩirio roho wa kwenda tũirĩtu mũthemba wa mosquito tũceke mosquito ndaikĩirio ostrich nĩo mosquito rĩu akĩnjĩra niĩ ndĩrenda gũkũhe mburoti arĩ igongona ũhoere roho ũnyuma ona mũthĩ ndĩmwandĩkĩte thika plot twatigana nĩ athire agĩciria akĩgarũrũka
agiuka akinjira twacemanirie handu haria nyama haria Kikopi rwaka akinjira ndironire mũbroti iyo ri tunyitanite na mutumia ngukuhe ngari ino hunjagie nayo no ni ukureka ndikie kaundu ndireka ngikireka riki athire na ngari yo Naroko akuite okamuhiki hala kamuikuruko keho ri atonyire rungu wa rori igithira kiri riu nie ngiurwo ni mundu ucio na muno hathara nene ngiurwo ni ngari na tondu ni anjumekirie umuthi ndinayo magai ndinayo tayo na nikio ndiragweta when you need something and you desperately need and you deserve it, nature has will conspire to deliver it to you. Goda onyitirire o hau hanini tu nigetha turirikanie andu aya uhoro wa Smart Serve Development Company aendia amigunda kure mwena wa Matu ndagika mugwanja tu kuma Matu town mena broti cia 50 by 100 ungienda kugira na broti ni ciringi 255 na warikia kugira deposit ya ciringi 50 ugegira ukana ukambiria process yaku na iwengi kana mbeca icio ingi cia tigara ukahe mieri 6 ya gukirikia gukiriha na me hare mwena wa Matu ndagika mugwanja tu kuma Matu town na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass hau tu niho ugukimakora broti thaka muno na ciina taito tondu tugaga mugunda ni taito ciina taito warikia gukiriha marihi maku ciumia igiri tu ni ukwigira na broti yaku na ni thengio ni inyue murathie wa mukoria na ona inyue mugurite thengio muno Ngai witu amurathime na mwike wega na no mukiaranirie na wabici wabici citu ikuria Thika haria Naivas gorofa ya kana niho ugugitukora na no waraniri na manager na baicio i hau nigetha ukimenye maundu maingi megie broti cia Matu Smart Serve Development Company nio marakwenderia broti ino na nigetha ukigire na gatiri gaku turaugire mwako tugutonga ithuothe na nitugutwarana tukiri hamwe Bishop gwenda utuhe a parting shot to ni ndona producer witu agituera moko na iguru gwenda utuhe parting shot nigetha tuhote kumagara tondu watwira Ngai niwe uraganaga iko nyingi tuonaga no ukorwo ni cia Ngai niwe ore utumire ciuke ni akona riwe this is too much this is too much tondu Ngai timurikaguo Ngai ndari jokes yona mundu ukigua kiuga ati mwathani ona ngora ngiaga na unjurage mundu ucio ni mukigu era guka wanyu tondu Ngai ndoi drama ona saitani ona itheru ndoi so no nginya tumwitigire uthingu ni muoyo na ni umuthi ndirera tu andu mahonoke gutwika ungikihonoka ni wega no kuhonoka gutingi kugirio tharie to twina itharia nyingi muno honoku matoi na matetigirite na nikio Paulo akinyire handu akiuga ni gutuka tukaga mwiri uyu ni gutukwa tukagwo gutukwo ni by force tondu mwiri uyu ndwendaga Keti ni ngukwira ugu na njitikirite gukwira ugu miaka yakwa riu ta muthuri no ngukwira ti ati wahonoka ni kuhakorwo hakoragwo ciega iria ciimbagia ni ukoragwo nacio no Ngai agakuhe roho waku gaca ukonyita to tutierethaga andu twiciragia ati wahonoka ni automatic no ni riri Ngai ni endete tondu ta Daudi kiria giatuma Daudi Ngai arute wira auge ni nyonete ngoro I have seen a man after my own heart Niki Daudi onehia ono oragithia tondu we wabangire mutumia wa muthigari ogwetwo Uria oragwo akimucenjaniria bara haria atari na experience nigetha akue agicoka nigetha oe Bethsheba mutue muka na ni erirwo ni ndungata ya Ngai gwitwo Nathanieli akamwira kwari itura rimwe kwari Gitonga na ruru nene muno rwa ng'ombe na yuka muthini ari na kagondu kamwe mari anagira kihuri-ini kimwe ona no atuire cira na riu riria gwokire gwetwika ng'ondu ya muthini thenjo riu Daudi agucirie ndiru akiuga mundu ucio agirirwo gukorwo oragitwo Ndiri akimwira niwe no Ngai ni akwehereirie Daudi amakire arirwo Ngai ni akwehereirie ruhiu rwa bara no Ngai ni akwehereirie itwiro no ruhiu rwa bara rutigathama mucie waku uguo ni kuga atiriri ciana cia Daudi ciaturire imuhangahangagia waganu uyu ekire ri yes ni ahanire tarekerwo nona no ndageire thayu imagine ukihangahangio ni ciana ciaku ona gukiri wakomire na atumia yake yes imagine ruo mwana waku agigutwara bao-ini mucirage ni undu wa Ngai
nui ni bara yoka niki ni waganu but when you live a righteous life mandiko marauga muciari uria mwega ni uria otigaga ugai kuri ciana ciake so the more years you live and you live a righteous life you live uguturokenagira he mwarimu umwe njiriga kuona handu mwarimu na ndukanjuria kuria nduta torogano tutu mwarimu uyu ri atekire advantage ya murutwo ni athomithagia murutwo akimwenda na ni murutwo wina wathe wa kuguru agitake advantage akimuruta form 3 akimurihira ihu oguo muiretu uyu ri ndahikire ni kwenda mwarimu tondu ndoi kwenda niki arona ni tufivareko mwana we form 3 ni matua mari kwa gitua ni vulnerable this teacher ngumwita kimaramari akihuthira position yake ku intimidate muiretu uyu akimuhira ihu na akimuhikia ni hika by force is convenience that there is no love maciaro ma muturire wake mwarimu tono nginya kari huri na andu matimenyaga arome kiuga kiria wahanda nikio kagetha ngai ndanyururagio ri he gukinya handu ri muiretu uyu magaciaro kana gaka magaciara okau na riria muraciara kana kamwe mugeciragia gitumi niki ni ngai wahinga nda yanyu cianyu he gitumi muiretu uyu agatuma ndugu tathikiriria agatuma ndugu yake wendo na mutungatiri uyu riu uyu muiretu warutwo kirathi ahirwo ihu atwarwo mucii agake mucii atari ready riu agia wendo ahota kuona mundu kumwandikira mistari o mutungatiri wao mena muthuri uriko na muiretu uyu aigwa kiwendo kiihurira muno nginya anjia kufiva ni wendo ni utumaga wihothe we muno hotha biu na anjia kumwandikira kumwira nie ngwenda tugiciara mwana wa second born ni ndirenda ihuri yaku na message icio cithimu-ini acoka oya logbook ya murume anengere mutungatiri ndui ni yake aneyo matura methaga logbook matirona thutha woro ndeto ikaumbuka muiretu uyu mari ndugu nau na muiretu akearia akauga nie nyendete mutungatiri ona aretwo James mutungatiri nduika ni muwe mutungatiri James muthuri uyu ri andu haritu tondu aramenya atiriri ni mubiru garukite ni kuri arariwo na ri korwo ngai atuteithia ukamenyaga uri oreka ni kuri na rucio kaihuri karia wiyuranagira nako gakaihuririo gathucwo na gakindirwo coki onengerwo we wahirire muiretu ihu form 2 ugikat short destiny yake mundu ungiathire university akiaguthi university na ni urenda mwana waku athie university agie PhD aruteko ugakinya hindi ta Daudi riria akinyire handu akiuga ndi kwihaka muhurengi akioga na akihaka akiuga ndikorera ringi akiria we ritha thita mwana wake agikua. See this because Nahum says 3 verse 1-3 God is slow to anger but he will never acquaint the righteous, he will never acquaint the wicked. Mundu wothe mwaganu no nginya kamuciriria na thimo 28 verse 1 yugaga mundu mwehia oraga atari mutengerie but the righteous will be bold like a lion. Hallelujah. Uthingu cio kiri mwega. The ciana ciakwa iranjikeirie birthday, they surprised me with my birthday, with a birthday. Na kiugo kimwe maragwetire kiranjoire na kiratuma ndire maithori na njuge I bless my children. All the marari kiugo kimwe. We are proud of you daddy and we shall keep your legacy. Ginya ndirarigwo kare yoro je marathomera. But they are able to see. Yes. I'm an exceptional father. Ginya to maundu itoi manjia commission. Korwo tutire daddy toyo. Githiage giki kinene tutingiriaga. They mentioned things. Maundu maria we ungicire ni maundu ma kawaida. Na ndi right yakwa is my ocean responsibility yakwa. But and they are men today marauga you are a father no nduheaga ciana icio mweke wa ku exercise who they are. Yes. Itikuraga they are not safe with you. I always tell my daughters na gitio giothe in case you are in doubt ask me.
ona agakuria mamu wanyu tondu nyina ni disciplinarian. Okay. Ndarokera kuria matumbi ngeria matumbi mango koici hiku no matumbi mango koici hiku ni kiugo kiugiterera kuma ni kirenda kiuma kuri we utigatikanĩria ndauga netiria nau exactly na niguo kwagĩrĩire and I thank God for giving me a good wife and good children na nĩ responsibility yakwa gukorwo ndi mutheru ati ciana ciakwa nĩ irionaga we have a father and whatever I tell them they're able to obey, they're able to do it. Taundi matwarite Mombatha hari kaundu kangi njagirwo gutinda ngimera meke maremwo ni gwika ona thogithi ndirakiona nĩ irahũrwo rĩu orainuka wi muhehu na gutiurite ciana urenda uciire ati na nduri kiugo ona matirakuona mo marakuona thutha thikũ igĩrĩ ino wiketi and this could be the parting shot nguo nĩ ihumbagira maugo maingi muno twina ciugo nyingi muno guku barabara tuthe tugu tutu turathita wa mutiri ciugo nĩndi na kuma wathe ugu nguo nĩcio ihithaga kona mundu cio akiari ugu kona no undu mwe ngukwira ngui nĩ ngui ona ũngĩmĩtwara thoko mũtukanie na mburi ati hahe mburi ĩngĩ yoka ũmĩkĩrĩte rũa ihinda rĩa gũthuma rĩa kinya no ĩrĩ akagũrũ igũrũ ahe mũrĩmenya nĩ ngui nĩ ngui sorry ona tutu no iri hugia tutu na rurimi kwa hiuga oreterera echuka ndegichua ndegichuaga ngui nĩ ngu no ina ruwa atendauga ngui mwiroreri wa Katejijo official ngatho cia mwanya nĩ gũikarania na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno na nĩ twaririkanio mũthenya ũmũthĩ atĩ Ngai nĩwe ũraganaga na nĩwe ũtũmaga gũtũrwo muoyo nĩwe ũtonganagia na nĩwe ũtũmaga kũgĩo na thĩna na kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo ũkagetha menyerera kĩrĩa ũrahanda mũno thĩinĩ wa mwaka ũyũ tũrĩ nĩgetha onawe ũngĩgĩtua gũkĩgetha ũgakĩgetha o kĩrĩa ũngĩrirĩria wahanda ũru ndũkanarĩre ũkĩgetha ũru na wahanda wega eterera magetha ma wega tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩtarĩ magetha makĩo ngwenda Bishop ũtũhe namba ciaku cia thimũ nĩgetha tũrĩkie video ĩno na nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ waku agwĩtĩkĩra gũka amen yes mundu uria utaragwa akakuigua ri agathuthika guthuthika you be destroyed beyond repair waigua video ino cenjia tutire na bara nawe onaigua tukiuga ngui nĩ ngui no ucenjie utuike mwana wa Ngai njitagwo Bishop Shammah na ciakwa nĩ 0723241120 Thengio muno mwiroreri wa Katejijo official tũgũkũhoya uthi na mbere na gũsubscribe uthi na mbere na like tutumire ciuria iria ungienda Bishop agũcokerie na ona ciuria iria mũtũrĩtie ciegie rũracio no tũgũka gũciaria tondũ nĩ twakwĩrĩire mwaturia kiuria no tũrĩ mũcokagĩria ngatho cia mwanya nĩ gũikarania hamwe na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie video ĩno nginya rĩu twamĩtiriha Ngai akũrathime na gwĩke wega na kĩrĩa wĩriragĩria ũrogĩa nakĩo nĩgetha ũkenerere mũtũrĩre waku na uririkane kiria wahanda nokio urigetha handa wega nigetha watu kugetha urigetha wega na Ngai witũ agwĩke wega nginya rĩrĩa tũrĩcemania video-inĩ ĩyo ĩngĩ shalom shalom. Nindakugeithia wi mwega njitagwo Kate Jijo na muthenya wa muthi ni njerire mwena wa matu na doka twina kambuni gwitwo Smart Surf Development Company nigetha tumwenderie migunda ni endia a migunda mena mugunda kuria matu
na niguo ndoka kumwenderia muthenya wa umuthi. Mugunda wao wi ndagika 7 tu kuma Matu town na wi haria Kivandini Masinga bypass, na ni mita 300 tu kuma Kivandini Masinga bypass, mita tu 300, na kundu guku kurigiceirio ni thitima, gukarigiceirio ni mai, gukarigiceirio ni nginya security, kwina police post, na nikio ndagiuka muthenya wa umuthi. Broti ici maracithia ciringi 255 na ni mari na marihi ma kahora ungiriha ciringi 50 icio ingi no makuhe mieri 6 ukuriha. Na ni thengio muno ni tondu wa support yanyu, na nguririkania atiriri ati broti ici cina title deed. Thengio muno mwiroreri wa Katejijo kushuka cia mwanya ni guikarania hamwe na ithu kuma hindi twambiriirie nigetha uhe title deed yaku. Riu nikigwatio kingikorwo wina kio ni twathoma uhoro munene mundu ni arugame hake haria wagirwo broti ni smart development company wina wa Matu ni ndagika 7 tu only 7 minutes kuma Matu town, na kundu guku niko kurite na njirani tari nderorera mwena uria kwina mukawa muno na mikawa ingi iroka ungienda gwaka nyumba cia gukomborithia guku no ukuona andu, ungienda gwaka kanyumba te wauma kuria thukumaga no uhote guka na kwikaria handu haku tari na inegene no uke. Ungienda kurima guku nikuo mboco ciumaga na nikuo ndengu ciumaga, ndungikorwo na thina wa ng'aragu.